tugagucokeria ngatho cia manyamu ni tondu twanite hamwe na ithuĩ mutuiguaga maundu magatumakia no tugaga no tukuyumia ni tondu ithuĩ Ngai ni atuhete mweke wa guikara haha nigetha tukorwo tugithikĩria maundu macio. Coka thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni twaigua mundu etagwo Muigai na twaigua uria akĩingĩrire na akĩintroduce horo wĩgiĩ ũkomaga na arũme arĩa angĩ ni mutungatĩri. Hi ndenda Pastor Sue tondu wĩ mutungatĩri wa Bio React tũigue reaction yaku kwĩ story ĩyo twaigua hwaĩ-inĩ wa umuthi. Ucio ni undu wa kĩeha mũno tondu mwana ũcio arauga ndakinyĩte mĩaka 18 na koguo undu wa mbere ndirona hena thina nĩ kuona atĩ muthuri ũyũ ona ndikumwĩta pastor no ndimwĩtire muthuri mundu mũrũme ũyũ ri atekire advantage ya aretwa Muigai ni ritwa twamwethera ni Muigai kana Muigai agiteka advantage ya innocence yake no ria okite nigetha hoerwo na hau ni mahitia manene muno gutire kindu kiuru mundu okite gukuhoya uteithio na ugatuika ati kora mutikira advantage in the name ni kora muteithia mandu maya rauga ni eragwo ri either uria wa mutwarite kuu ni amuritie maundu make kana gukerwo agikorwo na kiheo kiu gia kuona kana ni spirit ya divination andu wago ni monaga maundu so agiteka advantage ya mwana uyu kumuhe ngoro yake na meciria make ndenda kumwira pole sana lakini there is hope undu wa mbere ni atiriri mundu wothe onagitagwo pastor kana to bishop kana ki mundu wothe urageria gukwira ati anga ni gukuruta mapepo angaruta nguo maundu mahana sex wagero ni kumenya uradeal na fraudster kana imposter kwina andu aingi muno maretua ni atungatiri tondu ritwa mutungatiri ni gutungatira andu so mundu no okena ritwa tari no ti mutungatiri wa ma nyarameragwo mena ngothi yake ino itagwo ati makomekirite kiria ya mburino ni ya kuria ng'ondu. Number 2 ni ndirona mwanake uyu ri ndari na information either ciari yake matiamwirite uhoro wa sex ucio ni mwanake oneka naive doi uhoro wa sex doi ni gukorwo na homosexuality na nikio turera ciari na tukamera atiriri ciana citu reke tukorwo na open forum ya kumariria uhoro wa sexuality tondu giki ni kindu Ngai ekirire thiini wa mwana agiciarwo no uhoro ucio koragwo wi embedded thiini wa mundu no kahinda gakinya ri na hormones cianjia kuruta wira uria Dr. Kive athurutite ri ugakora riu ni aranjia kuigua na igua agituika attracted to the opposite sex akaigua ni arenda muiritu ni arenda mwanake amenya atiriri it is normal to go through that tikuga ati tondu waigua mukio tino nginya wethe na wi mwanake munini tondu maratuthi ati wethe kairitu na vice versa he time iria wagirwo ni gukorwo na maundu macio tondu mwana ucio ni mwana wi thukuru na thukuru ungichanganya no horo wake ria wa urata ni uremagwo ni guthoma tondu relationship ni ndaga commitment na githomo ni karabatara commitment so mwana ucio ni aroneka atiriri ari so naive akigwa moko-ini ma mundu muru akimutikira advantage koguo mundu wothe ugeita murutani pastor anjie gukwaria uhoro wa sex ukorwo wi mugi ori umenye mundu uyu either karenda gukoma nawe karenda guku introduce kwi homosexuality koguo ciana citu ni cimenye ti mundu wothe wagirwo ni gutrust tondu ati ni aroneka ni mundu hetwo gaturwo kana ena giti kia bata thiini wa community undu wake ri wagirwo ni gukorwo ho ni uhoro wa internet ni urarehe thina muno tondu riu no igwera rauga kwi angi Facebook macemanagia namo so ciana citu ni cimenya atiriri maundu maya mekuo na ni mokite tukiandikagirwo gukona mundu menya akwira I love you I love you it is very true na ona ithuĩ atumia ni twiragwo ni ture mutumia ne gukwira no ende gukoma nawe so maundu maya twitikire mekuo na twi equip na tumenya atiriri the best thing gutire kiugo kia bata thino ta kuga ritwa ritagwo no Bible yugete let you no be no and let you yes be yes tiga gutuika mundu wa yes ungeigwa mundu ni aroko horo wa sex ona ithu tuhikite na turi atumia kuru mundu ni ukaga no kamwira no ndeto icio ndigucienda no ni kiugo kiega muno na no gikuhonokie maundu-ini maingi na mathina maingi magiro ni gugukora tondu ugire no koguo tiga guikara toretigira na ngikorwo no igwa wina kaundu uraigwa ni uretigira gia na mentor mundu ni akunyagira mundu no amuteithio kamwira hena pastor hano hena mundu hano hena mwalimu hano tondu andu aya anini maratekirwo advantage ni ithui andu agima it's very sad. Thank you ndenda Catherine mbere ya turite ku ndagitari hi we ni utunganite ucio ni mwanake wa twira we ni utunganaga na ciana na maundu mahihi ni utunganite na ingi muiritu wikorete thiini wa mundu ta mau kana ringi wakora mwanake wikorete maundu ta mau no ngwenda react kuri story yo twaigua ngugireke njuge maundu maya mekuo na ciana nicio heartbeat yakwa wikiro ni ndandikio ni kairitu
Kairetu gaka kararira tondu ni kanyito kia hinya ni muiritu ungi. Tondu muiritu uyu akorire ni anjia gwika masturbation. Oguo toro ni mungai. Na riria ureka masturbation ri ni ciaraga uhoro wa homosexuality kana homosexuality igaciara uhoro wa masturbation. Koguo riu kairetu gaka ri ni tondu wa urugari ucio kamenyerete gwikaga ri ni kaenda ku introduce mundu uri ungi. Koguo riria kararwarite gagathi operation. Goka mucii gaka kagi gakinjira teacher ndona message cia my cousin ndamaka gakinjira who are you. Koguo ngikira nyita o cousin karira gakiwa ni kanyora uhu waku. Gakinjira gakora uyu cousin wake ena kindu kia green kiria kirugagwo. Kindu kiu kia green kiria kirugagwo ri gatiramya niki ngikera ni cucumber. Ngikera ke menyerere muno gatikanyitwo ni ukia hinya. Ngikera kamenyerere muno ciana ciao tunini tutikanyitwo ni ukia hinya. Gagiciria kotonekana na nene kena 19 years ri ni gya kuhota kuresist. No uyu muiritu ena hinya gwakira. Koguo ni akanyitire agiikia moko na agiikia cucumber. Riu unfortunately unako gaka ni kajia kumasturbate. Tone gekorire oguo. Ni ka introduce oguo. Uhoro wa homosexuality ni wingihite muno. Na reke njuge ati homosexuality it is a natural. As long as kwina kindu kiria kiega ri ngomanyereka ni arehaga kindu kiria gitari kiega. Na ni ugwati muno makiria tha ici macukuru-ini maitu. Tondu tugo ni mugeni ucio witu muigai ri oiga ati ndamuria kiuria ari na guoya na ndari no menyo. Koguo ni wega muciari tafadhali witikire kwaria na kanitha nayo to ni kuo njikaraga muno ri itikire kwaria. Ria ndrokite haha ngugire ndrugire uhoro wa ihingo 12 nigetha ona mwana gikura amenye ndina private maneno ya mbere ndina private maneno ya thutha na amenye kuhutio ni mundu no gukirie mawiguo ni mo feelings kana no kumuthukie tondu korwo muigai ni oya ati eneno ya thutha ri ni angietire kura riu muigai atwira atiriri ni nyingirite ni nyumite no ndra masturbate tondu ngoma ri twiciragia ngoma ni tukumihingira ikarage o hamwe ugacia ngoma ya homosexuality ri ndigukura ikuraga igatuika ni egutwika ya kuriptwa na turia tungi na ya kumasturbate. Koguo niguo mundu ayo ni kuguko otene ngugi kiuko kiria giothe twikaga gitari kiega ri gikoragwo kiumanite na mucukani. Nikio wigwa toro ni Susani mundu ucio ti mutungatiri no mundu ucio ri ni gutungata aratungatira mwiri wake na agatungatira ngoma. Ngai ngugire ahuthagira the weapons cia Ngai ri ti cia mwiri na thakame no ngoma ahuthagira mwiri na thakame. Koguo muciari ni wega tuhe ciana citu maundu maria Catherine nduraga njugaga umenyo. Tuona twamahe umenyo ri tumirora guikarite tucoke tumakanie. Tariu ngugire kana karia kareka grade 6 kena miaka 12 next year gagakona 13 kimwana kiria gi form 4 kena miaka 17 riu roro gwati no coke urikane wakona double intake 8 ni mathie grade 7 ni mathie na goko niguo kuna homosexuality na tondu tutina cukuru twakite twina Susan na ndagitari ri ni twire ciana uguo ndoria mwanake ucio waregire kuga niki tondu oria uikara kiundu-ini kiu ri no gukorwo kwi hinya kuma. Koguo wona wathi wahutio ri ugie na ihenya na ugiririe tondu ngugikwaga kugiriria ri ni gukavaga gathungu ni tondu ciana cie mucira ni ciuga ni twika English ndemeraga ati covering crime is aiding crime. Mwanake uko ni ugiririe ri mutungatiri ni angiagire na guoya amenye ni amenyo ndangianyitire ari angi njoke njugi atiriri tutigecirie no secondary cia boarding kana primary cia boarding kuri kaire tukarajirire atiriri na cukuru yao ni ya day muthenya kibiri na ni ya mixed karajirire for red mutikini yako for red ri kiroko makoraga boy na boy manyitanite iyo ni day school. Koguo muciari giki ni kiundu gikuo kiundu kinene muno makiria na muigai atwira atiriri na ndukareke mwana waku akome na mundu ungi utari wanyu reke ngwire ona mundu wanyu ri ni ugwati ni njui mwanake weingirio homosexuality ni baba wake
tondu njigire ngoma ihuthagira mwiri na thakame koguo rĩrĩa mũndũ ũcio okĩra roho ũcio rĩ ndonaga mwana wake onaga a sex object no nyita koguo nĩ wega rĩu kana gakorwo kamenyete nyamũ ĩrĩa tuinaga ngamera private manenos ndĩmĩinagĩra ngamera private maneno ndĩkorwo nĩ mũndũ private maneno ndĩkahutio nĩ mũndũ na ndũkariganĩrwo ĩrĩa ĩna thutha tondu mwanake ũcio atwĩra atĩrĩ aiguaga ruo na ngoma rĩ nĩ njũgĩ mũno ndekũigua ruo hĩndĩ ĩno aratonyio no rĩrĩa akirĩte rĩ akĩigua ruo na agacoka akariganĩrwo agatonyio rĩngĩ ruo rũu mwĩrĩ waku ũrakwĩra atĩ ndũtige waga gũtiga rĩ ruo rũgathira no ruo rwĩna kũthirĩ nĩ rũrakũrĩa reke njuge atĩrĩ gatene ngũgĩ mwana akonyora nĩtĩro kĩa hinya nĩ mwana ũngĩ kana mũndũ ũngĩ rĩ ndũkeyũrage tondu kwĩyũraga rĩ gũtina gũteithia kwĩyũraga ũrĩa gweka rĩ nĩ kwagiria ũgateithĩka mirere daima ndĩmere atĩrĩ suicide is a horrible terrible permanent solution to a temporary problem reke tũrie tene tũteithĩke tene nawe mwanake nĩ wĩingĩririo nĩguo na nĩ very sorry ndũkĩingĩrie ũngĩ tondu thaa ici nĩ mokire mũciĩ na nĩ marashare bedroom na younger siblings koguo nĩ wega ona younger sibling amenye o tene na ngũgĩ manjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ingĩmwĩra atĩa ingĩra wakwa atĩa reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ngoma rĩ hamwe na andũ rĩ mugaga reke tũgĩe na njĩkano no tũtikarie ũhoro ũcio sex nĩ yarĩtio nĩ kĩrĩkanĩro He scripture thomaga na Susan tuoka hĩndĩ ciothe gũkũ do not spend all your energy on sex yaũmbĩtwo nĩ Ngai koguo nĩ tũgĩrĩirwo nĩ kwaria biũ nayo homosexuality rĩ andũ makanjũria Catherine rĩ yoimire kũ tondũ niĩ nyonaga Kamau na ndĩ Kamau ngeigua nake yoimire na kũremera Ngai na gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo ngũgĩ mwanake akomage na mwanake tũngĩthiĩ kwa ngũkũ rĩ kana gwa thenge rĩ na ndagĩtarĩ nĩaragia mũno ũhoro ũcio rĩ ũngĩrora njamba ĩkĩongo kanini mũno no gũtirĩ hĩndĩ njamba ngũgĩ ĩrĩ yatukanĩro ĩgathiũrũrũkĩra njamba ĩrĩa ĩngĩ njamba ĩthiũrũrũkagĩra kamwera na ĩgakinya kamwera. Okay, thank you. Nĩke tũke rĩu kwĩ ndagĩtarĩ Inyathio ndagagĩcũngĩre haha nĩgetha tũmũrie atĩ andũ aya kwĩna andũ angĩ meka mĩtugo ĩno makaiga it is medically atĩ niĩ ndaciarirwo ndĩ mũirĩtu no harĩa itemenyire niĩ ndaciarirwo ndĩ mũthuri is it andũ aya meka mĩtugo ĩno nĩ gũciarwo naguo kana nĩ waganu itanacokia kĩũrĩgĩtarĩ rĩ ndarĩ mũkristiano na ndĩ mũkristiano na ndiũĩ kana nĩ ngũririkana vasi ĩyo no yugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ agaikio gĩthĩi ngingo agĩrĩirwo nĩ kuohererwo ihiga rĩrĩa rĩa gĩthĩi rĩho rĩarĩ inene mũno niĩ ndĩrĩkorereire rĩohwo ngingo rĩohithanio na gĩthĩi aikio iria-inĩ harĩa hariku mũno kũndũ atagacoka kuoneka na rĩu rĩ ndauga ũguo nĩ ũndũ ndĩraigua nĩ mapasta na ndauga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ njiguĩte ona aba atĩrĩ ona nĩ njiguĩte Pope akĩ-apologizera bũrũri kana thĩ na kwĩ macira maingĩ mũno ma aba atĩrĩ manyitĩtwo magĩka mĩtugo ĩyo na harĩ ngurubu ĩngĩ ya andũ angĩ nao metuaga nĩ gũteithĩrĩria marateithĩrĩria nĩ NGOs cia gũteithĩrĩria atĩ twana tũrĩa twa ndigwa kana twana tũrĩa tũthĩni no atuĩrio rĩ agakorererwo kũu mũiguaga home for the orphans ugakorerera kumbe nĩ home ya ũmaraya twĩte ũmaraya na nĩ ũmaraya mũru gũcinda wa ũmaraya koguo rĩ ũrĩa ũmwe ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ tigai kũmwĩta pastor tigai kũmwĩta kĩmaramari na nĩ caitani biũ namba igĩrĩ harĩ thiorĩ yumaga rũraya na niĩ nĩ ndĩmĩthomaga mũno ndamĩthomire mũno rĩrĩa gwokire mũkingo Kenya na ũgĩtamba wakĩambĩrĩire na kũu rũraya ũgĩtũkora ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũgatuĩkaga atĩrĩrĩ nĩgetha ndũkarware mũkingo rĩ ĩka masturbation twakuhakuhĩrĩria rĩ tũgĩthoma ũguo tũgĩkora atĩ mũkingo kĩambĩrĩria-inĩ wetagwo mũrimũ wa homosexuals na by the way nĩ wega kuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ rĩtwa rĩu ta rĩu
metagwo andu aria mendanaga ahura umwe riu ni rugano runene tondu gutiekagwo uguo Gikuyu gitioi korwo undu uria wikagwo ri Gikuyu ni gituraga ritwa ri uguo gwikagwo riu koguo ri ni undu toio ni undu mugeni ni mugeni Gikuyu-ini no na kuu nja ri ni ugukorera Sodom na Gomora na kuu nja ri ni ugukorera ni kindu kianekwo riu ri ni kuri kimuvu kirokite ta miaka 5 6 mithiru kiraumaga mabururi ma na kuu nja ta Britain ukaigua kanitha imwe ri na tutigo cigweta maritwa haha matigaroke ningi gututhitanga ri no kaigua ni ruraya ruria rwa nyakeru ruria mweru chwari ati matingi ni marahodeini ma bishop na ma pastor a homosexuals arume monanaga na arume ono kaigua ona guku America ri ukaigua ona tari kwe minister omwe urathurirwo ni thirikari ino ikuo ya Joe Biden wa muhiriga ucio mukari ni mundurume nake ni mundurume marakigeria kupush uhoro ucio kurehe through medicine toguo ajuria riu ni ndirambiria gucokia kiuria giaku makageria kurehe atiriri ati ni genetic ati ni kuri muciarano kana ni kuri genes kana ni kuri ruruka rwa kimbu gia muthemba ucio gutire ndirauga riu na pathophysiology ndirari uhoro wa murimu kende wite murimu wa mundurume kuonana na mundurume gutire nie thutha wa miaka 45 ri ni ingiri ndathoma article iranyonia atiriri gene tucietekana namba genetic code number trisomy number 17 niyo ya homosexual gutire gene teo ndirauga atiriri uguo meruthiumi mahuthagira athungu orientation okay ndenda ndagitari to ni kwenda ukwe chance ya kurikariki ni getho tutaririe ri wambe nyitire ro hau uguo nigetha Pastor Sue nenda ukunda gikombe kia maina tutigukunda TV ni twambe tuikirie hanini tu ona ni gukunda okay nawe ukundire ho nigetha tugicokereria ri wambiririo ro hau uguo